Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ ngwatanĩro ya atumia maendeleo wanawake nĩmeyumĩrĩtie na gũkũmithia ũteti wa irumi na njikanĩrio ya mĩario makiuga atĩ no ũcũngĩrĩrie ngaheha. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwena wa Sagana mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Rehabu Mũikari augĩte atĩ atongoria amwe nĩmakoretwo makĩrehe mbica njũru kũrĩ Akenya rĩrĩ mararumana na kwaganĩra itĩo. Sisi tunaomba utulivu kwa nchi. We were here calling for the same and we keep on saying the same. Tunaomba heshima kwa nchi. Watu waheshimiane. Watu waheshimiane kwa sababu hii maneno, our children are hearing this. Our grandchildren are hearing all these stories every day. Sometimes we come to a holiday time and everything is on TV. Sisi tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana. Wacha tuheshimiane. Serikali iheshimiwe. You can only have one president at a time. Ongereire atĩ nĩ kũrĩ na mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 noguo atongoria nĩmagĩrĩire kũhoreria ũteti kwa ihinda rĩrĩ na mambe matungatĩre mũingĩ. We pause for 2 years. Jameni, tufanye kazi. Elections ikija, we all have a free will to do what we want to do. But for now, tuheshimiane tafadhali. Hii matusi haijasaidia watoto wetu hata kidogo. They sit by the road just waiting to hear the next speaker. Please tunaomba tuheshimu maofisi. Ngwatanĩro ĩno ya maendeleo ya wanawake nĩmatacũkĩtie ikinya rĩa kwambĩrĩria sako yao nĩrĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria gũkũria atumia kĩwonjoria. Hĩndĩ ya mũcemanio mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkũria wa biacara nini Susan Mageni nĩeranĩire kũgacĩrithio kwa mũbango wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA na ũrĩa ũkũnyitithanio na tabarĩra ya kĩgĩna kĩa ngombo kĩa Hasra na nĩguo gũteithagĩrĩria mũingĩ ũgakomba na kũrĩha SHA. So that ukiwa mgonjwa ukienda kwenye hospitali unatibiwa ili unaweza endelea na biashara yako. Kama mtoto ni mgonjwa umemwandikisha, unapeana tu ako na SHA yake anaenda hospitali ili wewe usikue distracted kwa biashara yako na usikue disrupted. So kwa hivyo sisi kama sector MSME we are seeing this as an opportunity to de-risk businesses, to de-risk MSME, so they don't have to dip back into your business, into their capital, because wanajua tu iko bima itanishughulikia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.